Chosen Generation Church kwa Bishop Ben. Niguo. Todo ikombe tiriakwa. Na tiria JCM. Netago ikombe ria Ngai, the Lord's store. The Lord's store. Niguo. Tiriakwa ni ikombe ria Ngai. Na uguo gutire kanitha itangithie hingure ikombe angikorwo ni marenda. Oh, okay. Gutire kanitha itangithie hingure ikombe. Niguo. Angikorwo ni mararienda. Tondu ti ikombe ria Pastor Ben. Ti ikombe ria JCM. Ritago ikombe ria Ngai. Yes. Na niturathi kuhingura ringi Kitengela. Kwa Apostle Ngaruia. Na niturathi kuhingura ringi Kericho. Kwa etago Reverend Cheruyot. Niturathi kuhingura ringi. Muhunjia wothe ora kuokwo kana aka understand uhoro wa ikombe ria Ngai. Ni aramenya thiri ya Ngai ikonie kirathimo. Uhoro wa kuiguanira tha ni gospel ya Jesu. Jesu we mwene ahunjagia compassion. What kiria kia driver Christ Jehova Jesu adrivagwo ni compassion. Nikio akora mundu murwaru aiguaga tha akamuhonia. Nikio akora mundu muhutu aiguaga tha agatiga ni ahuna. Nikio akora mundu we mehia-ini aiguaga tha agatiga muhonokia. Jesu, the Bible says we emulate Christ. If you tokofagia Kristo agikorwo ijiri iria tuhunjagia tuiraga andu tutukie Jesu. Ni tufatie gutukia Jesu ginya kuiguanira tha. Nikio turahingura makombe nigetha akristiano ashirika aitu tondu ti thuothe turi thiini wa kanitha tuhanaine. Ni kuri mundu wafondaga mituiri uguo no aheane umwe atigwo no umwe tonderuga yothe iri nigetha nake mundu uyu ungi utari gia kuria ri ni uru muno nonsizi tuthomage nawe kanitha emwe tukaumira ithuothe tuoire moko twambararia twi hamwe twarira twi hamwe twahoya twi hamwe twaigua kiugo twi hamwe ucoke we ciana ciaku ikaumie matatha ciakwa ikirarira ndicihete mai na cumbi. Angorwo kanitha ni tukwenda gucoka haria Kristo aotire kanitha ni tuucokie compassion ini na ruramageithia ni mwirori wa Kameme TV kuria guothe rorerora nie ni ndakugeithia njitagwo Reverend Ben kana Pastor Ben kana Kiengei na nie hunjagia na JCM Churches Kenya na ngageithia akristiano a JCM hada hothe mari na akristiano a makanitha maria mangi mothe mahunjagia Kristo na maiguanagira tha na makiria geithia kristiano a kanitha wa kuria munini muno na uria mweru muno wa Nyahururu. Ngwataniro ya kuiguanira tha ya Nyahururu mathomagira kuria DB Hall. Ndimageithie na ngeithie mutungatiri wakwa wa Nyahururu etagwo Pastor Victor Kuria na mutumia wake Patricia. Ndimageithie muno me kuria Nyahururu ni andu mathiete wega muno. Marathomire Sunday yao ya gatatu mena andu makiria ma ngiri. Wow. Na ni waigua ni ciumia ithatu kuma da kuma twa mwamura na ni ngenetio ni Ngai na andu meharirie ni turoka mataoni-ini macio nigetha turehe ngwataniro eno ya kuiguanira tha hakuhi na andu macokie ngwataniro tondu no sisi na ndweka wega muno gucokerie ngatho na we kana karia kangi Ngai egukuhe akocokerie muzaika akohege 4 nigetha ndugathie hathara ya PP1 PP2 na PP3 mwina mucai ni kunjita amen ni ndamukeira thimo cia kana ona gukorwo munjiukitie ta as your colleague no mukona ni hari gitio kingi ingiheka ngacokia ngatho muno kunjita umuthe twariririe uhoro wa kuiguanira tha na nonsizi kiuria kiria ngomba gucokia kia mbere riria urekerire post yaku hari mundu raugire atiriri ira Pastor Ben acokere na acokie kiuria niki gitumaga we ndakarie tithe ya shirika. Hau niho compassion ya JCM yaumire. Ni andu moririe niki gitumaga Reverend Ben kanitha wake maruta gicunji gia 10 wendo ndariaga gicunji gia 10 agito nie ithuĩ gwitũ kanitha Monday gicunjĩ gĩa 10 kĩgũraga irio. Okay.
cigekirwo ikumbi ria Ngai na nicio igiragwo na ungithie Ruiru ona uri ona mubunge wa Ruiru King'aro Muri ni muira wa ati ithui kwambiriria Monday nginya Monday JCM ikumbi ria Ngai riko riri hingure mundu tari gia kuria ndakararire ni agire irio kanitha-ini na nonsense umuthi no gucokera ringi angikorwo we unji ndoreire kanitha wanyu wekirwo kuburi Sunday mauma uhinguragwo kuburi Sunday mukiingira ucio ni ugwati munene muno niki kanitha ni kundu kuria gubati gucerwo gukira thibitari. Okay, kugwa nuko open door policy. Kanitha ibati gukorwo open door policy. Angikorwo mwamba kuhura itero ko rurenda rwa Boi Sunday. Ati when your church is closed on Sunday, it is opened on Sunday. Muri no gwati munene muno tondu ngiurie kiuria. Ona inywe mukuragari angikorwo muticemanagia ringi. Na ni kuri kanitha yekirwo kuburi Sunday, ihinguragwo Sunday. Kanitha ibati gucerwo gukira thibitari, ibati gucerwo gukira borithi. Kanitha ni kuo kuria andu matabati kuhua. Tondu kanitha ni kuo kugiragwo mwihoko. Kanitha ni kuo kugiragwo thayu. Kanitha ni kuo kugiragwo gikeno. Mundu aga thayu na nikio na tikugathiriria ndiragathiriria JCM. No wega tondu ni kuo gikoragwo. We twamitwire a prayer center to everybody. Angorwo we othomaga sitam Karen na wikaraga bypass na nduihota guthi kanitha yanyu kuhoya tondu ni kuraihu igira JCM uhoe urikia kondu rigia kuri utonye ikumbi uhewe mituiri na we ni wiragwo waheo mituiri ria Ngai agakurathima na ria ucokie na ria uyu umwe nigetha mundu ungi akawona gitumi kia andu maorie niki gitumaga Sunday ni andu aria macokagia ngatho na icunji cia 10 ndimahoyagira niki na magatwara mbeca icio ikumbi-ini ria Ngai renda nonsense ututhomere Maraki 3 muhari wa 10 tondu ibuku ri ni rithomagwo na nie ndimenyaga kana ni ria taukiirwo andu wega ria taithi uhoro koni gicunji gia 10 tondu ni twehithire muno gicunji gia 10 tukiriganirwo ni ngwataniro kana kiugo gia kuiguanira tha tukihitha muno gicunji gia 10 nonsense ati twahunjia ri after mihothiri turirikana gicunji gia 10 to twiciragia ni gitu ni kia Ngai gicunji gia 10 ni kia Ngai na niwe wititie ti muhunjia wititie na ha ni njui ni turanagwo na hunjia ingi no nie ndikoragwo ngimaka na niwe nie Pastor Ben ngoro yakwa ni nditu na ni nene na nie haha timakagia muno to ndietirwo ndungatire ahunjia ndetirwo ndungatire Ngai gucemania ni matu-ini tathoma Maraki 3 muhari wa 10 tondu ithomagwo muno gicunji gikiendwo kirehwo no gitiri giataukirwo andu ni gia ki tathoma ati Jehova mwene hinya wothe kuga atiri rehei gicunji gia 10 giothe thiini wa ikumbi thikiriria rehei Jehova munene wa ita ekuga u rehei gicunji giothe uguo wa mbere mukristiano wothe uraje ndorera angorwo ni utite Ngai niwe wetia gicunji tinie he handu ha gwetwo Beni hau Jehova munene wa ita ekuga atiriri rehei gicunji ya 10 giothe thiini wa ikumbi thiini ti kanitha gietio ku gicunji ikumbi uguo no zizi thito uguo ni kuga atiriri no zizi o kanitha ni ubati gukorwo na ikumbi ri hau rironeka ti kuga ati ithu tuheanaga irio gutiri munjo bati gwatiriri nie ndigoga ikumbi to ni ngiheanaga irio ikumbi ni kanyumba gabati gukorwo kanitha-ini na nikio gutanetio mihothi na icunji itinetio mihothi ni hothwo tondu niwe kuragia kanitha niwe twarithagia wira wa Ngai na mbere na kanitha yanyu nungu ati turetio mihothi yake tondu ri thitima ni gukirihwo na tiri thitima ni gukihurwo ruhi na kuoya moko iguru yaki mihothi ni irehwo kanitha tondu niguo wira wa mihothi wa gukuria kanitha na kanitha yanyu uko ni wende thakare ri itheti hothai no icunjiri ni iheanirwo condition gicunji gia 10 gibati gutwarwo ku thiini wa ikumbi uguo ni kuga atiriri kanitha ti ikumbi mandiko moigaga nayo nyumba yakwa nigatwika nyumba ya ihoero and my house shall be called a house of prayer. That means ni hari difference ya ikumbi na house of prayer tathoma hau wigwe
nigetha nyumba yakwa ri ikoragwo na irio riu nyitirira hau mwana itu gugutwara nae gukuhigia muno Sunday ni ugatwara ta irio kono ni ndutaga riu ni ukwanjia na hinya igwe kwagwetwo ikumbi na kwagwetwo nyumba yakwa uguo ni kuga atiriri rehe icunji cianyu cia 10 mucitirire ikumbi-ini nigetha nyumba yakwa. There is a difference between the Lord's store and my house. Hena tofauti. Oguo ni kuga atiriri kwina ikumbi riraitiriro irio nigetha nyumba-ini ya Ngai ri gutikanage irio ni twatigithukanirio ikumbi na nyumba yakwa. Nigetha akristiano aya ri maraitirira irio ciao ikumbi ria Ngai ri maheo mweke wa kugeria Ngai ndageragio no haha ni aheanire rutha agerio. Na nigetha ndamarikanie kaundu ndronire muroigaga in fact Ngai tutingihota kumuhe tondu gutire kindu arabatara. You cannot give God. Gutire kindu arabatara no ni aheanite rutha andu mamugerie na haha Ngai uga ndageragio na ndaringagwo itheru no uhoro-ini wa gicunjiri ni aheanite rutha ta thoma ukianda kaiga atiriri geriai na njira eno igwe tacokera geriai na njira eno muone kana ndikumuhingirira ndirisha cia iguru ndimuririe irathimo nyingi muno nginya mwage handu ingeiganira. Uguo ni kuga atiriri andu aya Ngai mangirehe gicunjiri njage gukiroria ikumbi-ini ri ni ndamaima mweke wa kugeria Ngai nigetha acirika akwa marathimwo ri nigetha ndathimage ngari ciao o Sunday ri nigetha hingurage manyumba mao weekdays ri nigetha thiage kurathima biashara ciao ri ni ndimahe mweke wa kugeria Ngai wao ni ndige gutuika ta hana ta ndi broker sekeria magirehe sugu ona icio bia ciareho uguraga irio tathikiriria ni irio JCM ri tikuga ati andu themokate na mutu no ni kuri andu aria mathiaga oi witikio wake ni atiriri process iyo ya kugura mutu awikire ngari oke aturumithie ngari hau aiye ikumbi oi uguo niguo ngoro yake iraigua no ni kuri mundu taritinda ukimwira atiriri ndukirehe mutu mundu ucio arehe mbeca ri ithu every Monday tuega tukagura mutu tukaiga ikumbi nigetha tuhe mu Kristiano uyu mweke wa kuiguanira tha gitumi kia Ngai oige ikumbi ri augire atia thiini wa nyumba ya Ngai ri nikuo atumia ndigwa mabatie kugira irio nikuo ciana cia ndigwa na cia nguriai ibati kugira irio tondu mundu uyu wa mbere Ngai oigire atiriri mutumia wa ndigwa kwirwo ri atuika wakwa na nigetha mutumia wa ndigwa akorwo na thayo ri angigira irio kwa murume tondu mundu aheagwo irio ni murume na baba ni we ufindagwo ni murume guo uguo ni kuga riria wakwirwo ni murume guo ri utuikaga muthuri wa Ngai kwa Ngai niku ni kanitha. That's my question. Kwa Ngai niku twita kanitha nyumba yao Ngai ndukireka mutumia wa ndigwa thi kwa murume agira irio kuo kanitha ni nyumba ya Ngai na agikorwo nie joy ni nie ndimuheaga irio tondu ni murume ri that means ndingimukwira muthi ngue abatie kugira kwa murume uyu atuika wake tondu ga ni nie ithe wa ciana cia ndigwa ni nie muthuri wa ciana cia wa mutumia wa ndigwa na ni kuate nyumba ya kanitha itagwo nyumba ya Ngai oguo mutumia wa ndigwa abati guthi kwa murume kitombe tuthie twethina turari horo wa kindu gigwitwo ciko cia kuiguanira tha na Pastor Ben atwajira Reverend Ben atwajiriria wega kuma haria Malaki 3:10 horo ko he kindu wa gwitwo tithe na kiria gitumaga tutware kuria ikumbi-ini ria Ngai na rigana tugithiaga na mbere no gukunengeria ciringi 100 tondu no ko wi muhotani haria thini wa M-Pesa paybill ne hutho muno 155571 155571 account mwikira kigo Kameme wikira ciringi ciaku 99 na warikia weka uguo ukuhotania ciringi ngiri ciaku 100 ni 155571 ukagia na kanya agakwihotanira ciringi ciaku ngiri 100 na niguo njira huthu muno makiria ugukorwo ugikihotanira kugogeria munyaka waku you never know kana no ugukorwo ukiri muhotani wa ciringi cio ngiri 100 ni 155571 account name ni Kameme no gekira ciringi ciaku 99 ugakorwo ugikihotanira ciringi ngiri 100 tugathi na mbere na ndereti njega gwira hano turirikanagia maundu maingi no twifundithagia maundu matiganite na twi haria ha kanitha kiria giatwarwo
gũtwarwo ku kana ti kanitha ikũmbĩ. Yes. Ikũmbĩ. Niĩ thomaga hau na ũrũme mũingĩ mũno tondũ tini ndandĩkire Biblia. Na niĩ nĩ njũĩ haha na nĩ njugaga wega biũ. Andũ aingĩ matirenda ũhoro ũyũ umbũranio na ũhunjio. No ũma nĩ atĩrĩ nonsense. We wathoma kĩrĩkanĩro kana ndũnathoma kĩrĩkanĩro. Nĩ niĩ ndandĩkire. No rĩrĩ ũrĩa wetia mbia nũ? Nĩ Ngai. Nauga cirehwo ku ikũmbĩ-inĩ. Niĩ ngũthaitha ahunjia othe mwenda tũtige kũhũrwo tondũ wa mbere mũndũ wothe ũrenda kũhũra ahunjia thikũ ici rĩ arameta mĩkora akameta aici. No menye ti mũhunjia wetie icunjĩ cietio nũ? Nĩ Ngai. So angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ Ngai na Kristo rĩ wa mbere ũrĩa wagwĩtia icunjĩ ti Pastor Ben. Watho wa gĩcunjĩ wetio nĩ Ngai. No na ithuĩ ahunjia rĩ gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai etia rĩ tũtireke gĩthiĩ hau aroiga. Na ndera andũ mũthĩ mwĩthomere Imaraki 3:10 na ndũgeterere gũthomerwo wĩthomere ũnyite ũrĩa niĩ ndathomire ngĩnyita. Kĩngwĩre Pastor Ben andũ aingĩ arĩa mathiaga matataũkĩtwo rĩ mastrangũraga na kũruta taithi tondũ rĩrĩ ko tuikaga arĩa manengerwo tondũ we nĩguo watwarĩra Ngai. No nĩ mekomisi. Nonsense. Mũndũ ũrĩa ũngĩteithia mũkristiano nĩ mũhunjia. Yes. Amuthomere ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Tondũ aingĩ mathomaga atĩrĩrĩ hei mĩhothi na icunjĩ nyũmba-inĩ yakwa. Ngai nĩwe wetia na uga atĩrĩrĩ kwanja he kĩrĩkanĩro gĩtarĩ translate mũno kiugaga atĩrĩrĩ mũcitĩrĩre ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩgetha nyũmba yakwa ndĩkanaga irio. So nona haha nĩ hatigithũkanio ikũmbĩ na nyũmba yakwa na nĩ kuga atĩ nyũmba ya Ngai ti ikũmbĩ. Nyũmba ya Ngai it is a house of prayer. Ikũmbĩ rĩbatiĩ gũkorwo housing of prayer. Kũu house of prayer nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ikũmbĩ. You see, kũrĩa in my house there must be a storehouse. Na no nyende korwo no ũhote gũthoma na ya gĩthũngũ. Yes, ndĩna gĩthũngũ haha nĩ. Korwo no ũhote gũthoma na ya gĩthũngũ. Nĩgetha rĩrĩ hote gũtigithũkanĩria mũndũ atĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte nyende o kanitha ũgĩe ikũmbĩ. Na niĩ no hoya ahunjia na niĩ ndirĩ na thĩna nonsense. Ngai nĩ ahete kaũhoti karĩa ahete kanini. Niĩ mũhunjia wothe ũgaka ikũmbĩ anjĩre Reverend Ben kĩũndũ gĩkĩ gĩa ikũmbĩ nĩ watuthũkire nakĩo ũkaũhingũrĩre. Niĩ ngũthiĩ kũu na njĩke ũrĩa ndĩrekire na ikuru. Na ikuru ndinahingũra ikũmbĩ kanitha-inĩ wa JCM. Ona kũrĩa Kitengera kwa Apostle Ngaruya ti nĩ Kingdom Seekers kũrĩa hunjagia. Weri arathi hingũra ikũmbĩ na ti wa JCM tondũ tiritũ. Nĩ ndĩrenda ũtũthomere ya gĩthũngũ. Thome ya gĩthũngũ. Bring all the tithes. Bring all. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we ũhũraga biacara we wĩka maũndũ maku wetio wĩhokeke. Ciothe. Akauga atĩa? Into the storehouse. Not in the church. Into the storehouse. So there will be enough food in my temple. So that there will be irio cia kũigana. Nĩ gwatigithũkanio kwerwo storehouse na kwagwetwo my temple. In my temple. That means if we have temples, let us have food stores in the church. Tondũ rĩrĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno atĩ ũmũthĩ mũndũ no ahũte athi gwetha irio kwĩ MP. Tondũ ona thiaga gwa cibũ thirikari nĩyo ĩgayagĩra andũ irio. Kũndũ kũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩciria kwa mbere angĩgĩra irio nĩ kanitha-inĩ. Na nĩkĩo ndĩraugire ndĩonire mũhunjia ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ ndangĩoya ciringi 500. Nĩ nini. Reke ngwĩre nonsense. Kanitha ndĩũkagwo tondũ andũ nĩ atongu. Kanitha ndĩũkagwo tondũ andũ mena mbeca. Kanitha ndĩbatiĩ gũkwo tondũ andũ me sawa. Kanitha ĩbatiĩ gũkwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũico. Mũndũ ũrĩa ũkuĩte ngoro na nĩ wabatiĩ gũthiĩ kanitha. Mũndũ ũrĩa wĩinamĩte ngoro nĩ wabatiĩ gũka kanitha tondũ kũu nĩkuo kũgĩragwo thayũ, nĩkuo kũgĩragwo mwĩhoko na nĩkuo kũgĩragwo new beginnings. Kanitha ndũkanone andũ kanitha maikarĩte thĩ wĩcirie moka tondũ nĩ itonga. Kanitha gũtiũkagwo tukugwo nĩ wega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo agĩetha kĩambĩrĩria kĩerũ kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo agĩrĩte tha kanitha-inĩ. When you say ndũngĩoya 500 ma mũcirika warutithia mwĩrĩ wa Kristo gĩconoko tondũ kanitha to nginya gũkwo na mbeca. Mũndũ no arehe ngoro yake ĩwika kanitha-inĩ tondũ nĩkuo angĩhota gũitĩra maithori. Kanitha-inĩ nĩkuo mũndũ angĩhota kugĩra mbu. Kanitha nĩkuo mũndũ angĩhota kwĩgaragaria arekererie kĩeha kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yake. Church na nikio maandiko mugatiriri ritwa ria Jehova ni muthiringo wi hinya aria theru maga hinya moragira kou tiga kuona andu kona mbia
And this goes to people aria mareciria guthondeka dini ne kunenehia kanitha. Korwo ni tubatie kuhunjia wega nonsense. Let us build the body of Christ through compassion. Kuiguanira tha. Twake mwiri wa Kristo. Na nikio ni itakona kieha kana giconoko githi kanitha yene. Tondu nie dietetwo ni Ngai njake kanitha. Njetetwo ni Ngai njake body of Christ. Mwiri wa Kristo. Na angikorwo kuu ndirari kwa Bishop Ben kuria Naikuru kura ni mwiri wa Kristo arahunjia ri ndiake mwiri tigana na dini. Na andu aria megutoria uhoro wa thaici nonsense ni aria mekuohorwo minyororo ya dini mahunjie tha. Umuthi ni ona ingirwo ati hena gathoreki ya kaikumbi ya Ngai ni ningi twara irio ndi wa mbere. Umuthi ona ingirwo he PCA ya kaikumbi ya Ngai ni ningi twara irio ku ndi wa mbere tondu njitetwo njake mwiri wa Kristo kuhetukira kuiguanira tha. Mukristo wa PCA muhutu ni mukristo wa Pastor Ben uhutite to turari uhoro uyu mundu wi india ngihuta ni nie batie guturwo to ni mukristo wi mwiri-ini wa Kristo wararira. No divatie gutumberia wa JCM we wika na nikio ikomberia JCM rihinguriirwo everybody ati njuga mundu wa idi ararira nie ndina cuguri njuga mukuri no ararira ndina cuguri to ndie muhunjia wake njuga mundu wa Jehovah Witness ararira I don't care. Fatie kumenyerera ngoro yothe ya bararagia moke kauga atiriri Yesu ni Bwana. That is our language as Christians, not the religion. Religion ni okire ikikira muhaka ginya ni kuri umuthi mundu riganagirwo ni tha cia Kristo agatugeria religion. Ona kwi mundu ngitumura kanwa auge atiriri pastor wakwa no ahunjie wega gukira pastor uria riri ugekora hau ukamenya we minyororo ya dini ikuohete ginya ngoro tondu ithui twitetwo na nigwenda nonsense uhumburie Biblia yaku tha ici uhumburie Akolosai Colossians yes. Tahingura Akolosai 3 muhari wa 12 12 Akolosai 3 muhari wa 12 erauga atiriri yes. Ni undu ucio ri tondu muri andu athure ni Ngai ithui ri gutinagwetwo no gutinagwetwo mundu wa JCM gutinagwetwo mundu wa chosen generation gutinagwetwo mundu wa sitam gutinagwetwo mundu wa gathoreki kwerwo tondu inywe muri athure ri whenever you come to Christ ugwaga thaini ciake tondu nginya kuhonoka guku tuhonokete ri tuhonoketio ni tha korwo Kristo ndaiguire tha ndangiatukwiriire. That means the foundation of gospel is mercy. The foundation of gospel is compassion. Jesu na niuga wega atiriri mutiari akuhonoka inywe mwari andu ate mwari ciana cia nduriri ni tha ciakwa cia mugucirie he Ngai twatwarirwo moko-ini ma Ngai ni tha cia Kristo akigwa tha akiona Aisiraeli ni marega injirire mombeirwo akiona andu aya metagwa nduriri reke ndimaiguire tha ndimagaithie uthamaki hamwe nani na nikio igwa tukirwa atiriri na niguo mandiko moigaga twagaithirio uthamaki hamwe na Kristo. Ogwo korwo Kristo ndangiakuire ri ndangiatuheire mweke wa guthie heithe kugerera tha ciake. So it is mercy that brought us to the kingdom. Na nikio hau euga atiriri kuona undu uyu ri inywe muri athure andu atheru na mendetwo muno niwe andu athure na makendwo muno ni Kristo niguo mwehumbei uiguaniri wa tha tondu ona inywe mwe products of compassion waiguireirwo tha ni Kristo. Ogwo we nawe ri tondu ndaguthura ri na ndakwenda ri nawe wihumbe tha. Clothe yourself with compassion niguo githungu yugaga mwihumbei tha na gutugana na kwinyihia na mwinyihie na kuhorera na gukiririria mucoke mukiriririe mwihumbei tha no nginya ciumane na gutugana nonsense ndunginjira ni unjiguagira tha na nduri wangurira na thwiti no nginya unduge wewe humba tha. Kristo ehumbire tha agitutugana muoyo wake akiuga rekei ndimukwire kei muoyo wakwa nigetha mwitanio na baba. Riu nie no ndigwo ni Kristo ri kutuhunjagia angikorwo tutikehumba tha na nonsense reke ngwire na ngwanirira tha ici
gutire kundu gucokanagiririo utonga ta kanitha gutire kundu gucokanagiririo utonga ta kanitha ni kuri mundu wayaga ngiri ciake igana akoiga ndathie nyumba-ini ya Ngai gucokia ngatho tondu uguo niguo akurite oi tondu Ngai ni amuririkanite ungi ni ahonetio ungi ararorete gikuo na maitho agathie kanitha-ini akoiga reke njokie ngatho reke ndicitware kanitha ugacokaniriria ngiri ta 500 hari thina uriku kanitha ungioya ngiri 200 ugure irio wige hau ucoke uhingurire andu ugage ndukanararire twi kanitha na nĩ gĩconogo kĩnene mũno hĩrĩa mũtongoria wa kanitha ararũgama harĩa mbere kũblame atongoria arĩa mathurĩtwo bũrũri-inĩ na beti gũthurwo we nĩ kwamũrwo mũtongoria wothe mũthure atũmagwo agĩe compassion nĩ kũmakanakanagwe mũndũ mwamũre amũrĩtwo igue tha nginya agakua ũyũ mũthure rĩ tarũ thaa ici MP angĩkũhe mũtu tiga kũhũra rũhĩ arakũhe ndũkanamũgũithie mundu mwamure amuritwo eke uguo tondu nikio kiamuro giake giokire atuike muiguaniritha guciarwo gwa Kristo kwari kiamuro nigetha Kristo oke onie thi kuiguanira tha nikio Kristo arareherwo mutumia umite gutharia akerwo andu athi mendaga uthuke nonsizi mutugo wa mundu ni guthuka andu athi magakora Kristo makamwira atiriri Musa twirite tuhurage taya na mahiga oguo we Jesu ri turenda utwire andu mendaga Jesu amajoini guthuka-ini no mutugo wa Jesu ti guthuka mutugo wa Jesu ni kwagira akimera korwo nduri wehia oya iga uguthirio na ni tondu wa thari akira mutumia ucio ona umite gutharia umuthi no sisi tukikuona ukiuma rojingi kindu kia mbere ni mbica kindu gia keri mutandao no tondu mutugo witu ni ucio mutugo wa mundu ni kumena mutugo wa mundu ni kunyarara mutugo wa mundu ni gucambia na guthukiriria no mutugo wa Kristo ni kuiguanira tha akira mutumia ucio mwari uyu ukira withiire na ndukanehie ringi andu matiheaga mundu mweke Kristo okire tha ciake ikahe mundu mweke andu ni marikanagia nawe andu marikanagia nawe hau right off completely but Christ brought compassion so that we can get a new chance na compassion kuiguanira thari gutumaga mundu agie mweke taru umuthi mundu ciana ciake igukuaga ni ngaragu angitonya handu eguteithio agiaga mweke ungi wa gwitikia rucio ni rwake anyone wega no tungimareka makwe umuthi twagetha andu acio ni mathira na ruciaro ru ni rwathii ndironire mutumia Mombasa wacamukiirie ciana ciake miri ya mutithumu othe makorirwo makuite mutumia na ciana ciake ithatu they were swept away tondu andu matiritha makuire tondu andu matiritha ikorwo mutumia ucio ni marigainie na kanitha wari na kamututu angikorwo mutumia uria Elisha athire amurugeire karuga kamwetu na agitura atahaga mutui handu hatahuaga na njiraga andu kanitha-ini gwitu JCM magatheka ngamera mutu ni uhoreragia ngoma mutu ni uhoreragia ngoma mundu muhutu ni ari bara itamenyekanaga riria Jesu ahunjirie andu amera okirai muinuke makirega guthii amenyire andu aya ni kiugo maigua no ni ahutu kimwiri agietha kiki ari hau kai na thamaki na migate agicithondeka agitia kiama ikingi handu makiria na mandiko magwate nginya heri mwamerire atiriri inyue munyumaga thutha ti tondu wa kiugo munyumaga thutha ni undu wa migate nanyita akimera inyue ni njogete kumenya mutinyumaga thutha ni undu wa kiugo ni munyumaga thutha ni undu wa migate nonsizi angoro muhujia we hau na and I want to say this angoro muhujia we hau and you have struggled to raise your church try compassion geria kuiguanira tha no ko ni thota iguanagira ukoraga muhunjie na kanitha wina andu 200 nena ngari ya milioni 14 na weri enda ngari ri egwita shirika na mathondekere kandi ni ndamwita inyuothe tugure itago kwaja hindio yandika wega muno itago ministerial car no mushirika waku enda ngari ri ukumwira muturie maru muhoe
ndũngĩturithia mũcirika maru mũhoe ngari nĩ gwĩtio ĩtagio na mahoya ĩkagũrwo na mbia. Ndũngĩturithia nake mũcirikari maru-inĩ etĩkĩtie ngĩũkĩria maru haha gũkorwo na ngari, gũtirĩ mũndũ tahĩtwo akũrehere. Ngari ĩgũragwo na mbeca thutha wa gwĩtĩkia na gwĩtia ihoya, ũcoke ũthiĩ ũrute wĩra ũgĩe ngari. No rĩrĩ, the practical gospel nĩ gospel ya compassion. Na kaingĩ tũkĩigua tũkĩaria ndereti ĩno Reverend Ben nĩ kuna rĩrĩ he andũ angĩ maiga tokorwo na nĩguo example Karanja we aragĩrĩirio gũkũ nĩ wĩra atarutaga, koguo tha itirathutũkania ũrĩa kana nderutaga wĩra. Reke ngwĩre nonsizi na nĩ gũkwĩra no rĩcera JCM nonsizi gũtirĩ mũndũ ũngĩga kũhoya irio ena ũndũ angĩka. Na nĩkĩo ndĩrambĩrĩirie mũbango JCM ndiraka tũkari twa kwendia sausage, tũkari tũtũ twa kagũrũ na hana kahurumbarũ, nĩo niĩ ndĩraheanire kamwe Nyahururu. Ndiraka tũkari tũu ngacoka ngetha mũndũ wa kanitha bado wendagia matumbĩ atwenderie raithi. Mũndũ taracagũra wĩra ngamũhe gakari akendia, ngamũhe matumbĩ na ngamũhe sausage smoky, ngamwĩra akorwo ndũgũcagũra wĩra thiĩ wĩige gakari gaka handũ, matumbĩ wendia kirĩti 5 no ũrĩona 5 maku. Mũndũ ũcio ndakagĩra mũtu kanitha. Mũndũ wĩna wa gwĩka nonsense ndangĩthi kwara rũhĩ. Na niĩ tondũ nĩ njikarĩte na andũ acio kanitha-inĩ, nonsense you will never see an idle person coming for food. Andũ arĩa magĩraga irio nonsense nĩ mũndũ ũnyitĩte kana ena kangĩ ng'ong'o wa nonsense nginya kũrora mũndũ kũgũrũ nĩ ũkũmenya mũndũ wĩna thĩna. Mwĩhumbĩre wa mũndũ nĩ ũgũkwĩra mũndũ wĩna thĩna. Na ti andũ ta rĩu JCM rĩ kwĩrĩ tũhingũraga ikũmbĩ na gũgatuka gũtarĩ mũndũ ũgĩrĩte. That means korwo kuma na mũndũ kĩgũta rĩ ithe ndagĩkĩgĩrire. Nĩ tũhingũraga ikũmbĩ na gũgatuka gũtarĩ mũndũ ũgĩrĩte nginya tũkorania atĩrĩrĩ kandũ andũ mesa. Nonsense ũmũthĩ ndĩraikarire ndĩrona atĩrĩrĩ rĩmwe rĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũndũ ũngĩ makaga ũndũ ũngĩ. Ndĩraka gĩthĩi kĩa gũthĩa mbembe harĩa JCM. Kanitha gwitũ thĩinĩ kwĩna gĩthĩi. Nĩgetha rĩrĩ he mũndũ ũraigua thoni kũhoya mũtu ena mbembe no ndarĩ na mbeca cia gũthĩithia. Na nĩ thikũ ici mbeca nĩ iraga. Na tũtiga gũikaraga maica ma gwĩciragia andũ othe mahana ta ithuĩ. Nonsense ndũkanegeri gwĩkĩra meciria-inĩ maku andũ mahana tawe. People are struggling. People are fighting battles. Kwĩ mũndũ wagaga nginya ciringi 20 nonsense. No ena mbembe nyũmba na ndangĩhota gũthĩithia. Ngĩhingũra gĩthĩi we ũke na mbembe ciaku wethĩrwo ũthĩrwo rĩngĩ wĩna mbembe gorogoro 2 na wĩna 50 ũthiĩ ũgũre nyeni tondũ ndwĩrĩa ngima na maĩ. Thĩrwo mũtu haha kanitha ũkĩrĩ na thitima ũrakĩrĩha tokeni thitima itirengwo ona cirika ndĩ nao rĩ tũine na kanua macini ciage aĩko kwĩna thitima ya kũinia macini rĩ gũtingĩaga thitima ya gũthĩra mũthĩni na nĩ irarĩhwo tokeni. Why should we build makanitha manene nonsense maihũire athĩni marakua? Why should we? But if we want to build the body of Christ nĩ tuongerere tha tiga gũkenaga ũkiugĩrĩrio amen nginya ũkũmagia cirika aku atĩ mũtirarũgama ndahunjia hau ndahiti hau ndanyinga kĩpointi. No andũ aya rĩ mararemwo kũrũgama nĩkĩ? Nĩ nda kũnyitana na mũgongo. Ndũgatũria cirika aku fasting-inĩ ti othe mafastĩte. Angĩ matingĩ fast mena mũrimũ wa cukari. Angĩ mena mathĩna ma mwĩrĩ. Ũcoke ũmere mũfast hau rĩu ningĩ ũcamanagie na njĩra ta Makenzi. Ti ithuothe tũhanaine nonsense. Andũ nĩ mongerere tha igũrũ wa kĩhunjio kĩao. Let us stop blaming leaders. Kaĩ niĩ ndĩkĩ being a kaĩ tha ici ũngĩthiĩ bũrũri-inĩ ũroe mabuku ma thirikari rĩ ũthiĩ kwa registrar wa societies rĩ niĩ njĩtagwo church leader. I am a leader. Mũndũ ũyũ ũthurĩtwo atongoragia andũ. Niĩ na niĩ nyamũrĩtwo rĩ ndongoragia o andũ. Nĩ ndiga gũtua wa mũratha nowe mũtongoria. Nĩ ndiga gũtua gavana wa Matangi nowe mũtongoria. Na niĩ kanitha wĩ Kiambu. Ũguo nĩ kuga atĩ ndĩragĩtongoria andũ take. Ona niĩ ndiroe macirahi ma mũndũ tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuo leader ũtuagwo leader nĩgetha ũrore aya ũratongoria.
Twambe tuikirie na nä ndireti njega muno muno makiria ngai kuna kure mwena wa Facebook niona ndumiri ciaku turathi na mbere na kwaria horo wa mundu wa kuiguanira tha tukihocia hari kiugo tuna mundu gwitwo Reverend Ben. Twambe tuikirie tukunde tumai tugicokereria ndukae guthii haraya tuguthi na mbere na ndereti itu. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Wakurugenzi! Madai kuna magic. Raundi, tumefungulia magic. Karibuni! Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu. Uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Mademu wa telenovela. We got you. Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa. Baby! We? Tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GoTV Plus. Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o weekend. Nitanera na Gishimo Jose na Nganga Wanyoka. Maigokudia shigeri nene ya Greda. Ukana hero maimirina emwe kwemo. Ni Kameme TV o domana live analysis. Na togu watu ukaheo mweke wako nitaitemi deretile. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wakafira kari ginene ya Greda. Kameme TV motegi warwere. tugacokereria guku thiini wa Kameme TV murori muthenya ni wa Thursday tugithi na mbere gukorwo tugikiaraniria tukiaria horo wa maundu maria matuhutagia o muthenya maundu maria matukeneti thiini wa miturire itu muthenya ono meigi gwiciria he umwe witu utari wagerera handu haceke maybe hakwagagia kuria haukorwo wi hinda-ini riritu muno makiria na nikio Reverend Ben araturia tiriri hihi ndio wanekora hauri waneciria kuguthukira kanitha uicirie wingire kuu uheo kindu ungiria nikio twakiara
tuga muthingitho tugire ati kindu gigwitwo tithe Ngai igite mutware thiini wa ikombe riake nigetha mundu gukorwo na irio na of course igithiaga thiini wa nda. Reverend Ben hena mundu wina maoni haha araiga atiriri tithe was for the Levites who did not have any land or occupation apart from serving in the temple all day long. Ati yari ya Levites megwitwo tena na gikuru Arawi ara maikaraga matari no ndu wa gwika. Why would I tithe to a pastor who has investments and fleet of cars to boot? Ni gwaroria mundu cio ri yes nonsense na ndida ngicokera haha mundu athikagiriria na agataura uria areciria na arenda no menye nonsense uria wokira na mudi waku tigwo njokagira naguo na gwakwa ni njiraga andu kanitha ugiuka kanitha ri ukana hakiri kuwa ndugasitige tondu ndatariria wega ndauga atiriri haha ikombe ria Ngai ri ithi ndiatariria wega haha ria igitwo hau nigetha mundu utari wikiri mundu ukinyite muthia ri one kundu angiruta gia kuri na ikombe ria Ngai ri tiria maundu maingi riria irio tondu akiriwe bauga hau nyumba-ini yakwa gutikanage irio riu mundu ucio wakoragwo kanitha-ini ri no ria muhetuki wa bara ri arutaga irio ikombe ria Ngai na nikio ndauga kanitha ni ugia ikombe. Actually riria kwaumira mathina nginya bururi-ini atutukaigwa andu ni mathererio ona tugitaraga thirikari ni bati kuheana irio ona mundu kanitha ni uheane ona kanitha ni wegetha no by the way akenya turi erutiri muno by the way yes. na ni turi aiguaniritha akenya thina wokire ha no we wahe mutungatiri na ngoro njega muno ona nduri na thina nani no weri watwiria wona dina twara uri okwendaga andu makiremwo kuheana nikuno gatunoge andu matiri thina let me tell you I can tell you the truth na niĩ njuga atiriri kihunjo giki nie hunjagia ri nie hunjagiria mundu ranjigua JCM ruo ko wa kanitha ongiri oko kwanyu mutika ora tureka JCM rutigana pastor Ben atakiri pastor waku ranyita oko mwana JCM ni araigua ura ndiroiga ri na nionete maciaro moguo ndiroiga ri weri agoro kwanyu mutika goguo ri tia gwicira ni pastor wanyu turahura ona no ko ni ko motivate turamutomotive aguteithie tondu gutiri hindi ungiwa wina thina nonsense acoke uge atiriri nie ndi nonsense. Why should you praise your church where your burden cannot be carried off your shoulders? Mirigo yaku ndingia urwo kanitha-ini agikorwo muthi nonsense na I'm so sorry to say this ati no ukore mutumia wa ndigwa tondu ndari no ndu wa gwikari no eriririe kweyendia kimwiri nigetha ciana ciake itikararire because a mother can go out of her way ni ndu wa ciana ciake kana single mother wagire ciana ciake ru akona ndari undu ungi angika handu atoiri ageretio na ka message ri akaigira box ekore ogwatini na nio yatiriri handu andihie na njehie Ngai ri ingithi kanitha-ini itu ni nguona mutu na ciana ciake kire ibataire ri ni kuria ikome mundu uyu rutaga wira kanitha-ini ri ona muhunjia uyu ri matiria ikombe rikiria go nginya ni muikaria wario onawe hapo onawe ri ndugire ku ukiri muikaria no tikuga atiriri muhunjia ni abatie guthina taru meciria ma mundu ucio ri arenda gutua kana kuonania ahunjia mabatie guthina no riu tajira sande onyana ndaingira kuhunjia hara na kinyatha na t-shirt yako iburi wa juja ya kabini daroku niguo gakena. In fact na Reverend Ben tulio tondu riri gutungata Ngai ri tikuga ati mundu ratungata Ngai ratungata thine Ngai ni ari rathimo iria gayagira ndungata ciake you see na riu ri akona we riu mugitungatagwo ni mundu uteciragia maica make kibinafsi ri taru ni ndi mwandike guku niguo ni makuri muhunjio tari mwandike no tikuga ndangietho ndo wa gwika niguo na nie ndekira thute no ri ndugecie ndi mirutite kanitha ni ona ngari ni ndire yakugurwo ni kanitha I don't have nie ni ngomba gatarume ari angi maruni ni ona ngehunjia idi ndathiaga na ngari na nie ndiagurirwo ni kanitha nie njoete roni tarume ari angi so okorwo nyu mutire mundu wi oyagira responsibility ya maica make ri tigana na aria meoyagira maica mao we okorwo ni uhinyiririo ni muhunjia waku ri kana shida yako muhunjia na muteti uguo na meru makigia na gavana wao ni ndirahoya kwanja igoti
Indikiate. Senate. Emwikiate. Ecokie mutumia ucio. Niagocokio. Mero maikare na thina wao. Uria mathurire. Riu eri. Okorwo uthiete kundu hinyagiririo ri. Tiga gutumena ithuĩ tũrageria gwethera acirika itu maica mega. Na tutire na apology ya kumeki. Tugethera acirika itu ni taru ria ndona acirika akwa. Mundu wina taru ngorie nonsense ri. Nie kanitha ni ndi andu mathiaga na wheelchair. Ni ndi andu mathiaga na miti. Murenda meke atia? Na mena miti nonsense mundu wina wheelchair ri. No age ku make ends meet tawe. Ndari na migarurire yake no mikuderu. Yes. Riu ri mundu ucio ndangitengera tawe. Kuri andu mendagia na wheelchair, angi endagia tuthuiti. Hoka ni mero Nairobi umuthi. Matigacoke kuingira. Na marahamurithirio. Na ni marahamurithirio. Unginaitirwo matumbi make na sausage na cia kinyango na ni mundu disabled. Urenda eke atia? Na ni ari muhunjia. Ni ari kanitha hothagwo. Ni ari kanitha rutagwo taithi. Ngurie ta mundu mugima urehuthira meciria make ri. No andu mauga ni njaragia ta ndi mwitio. Ngurie ru ta mundu tari mwitio we ru utari we utari. Mundu uyu wi wheelchair ini ri. Tatua ni thoguo kana ni nyukwa. No nawe no umagara no waga kindu ngimutwarira eke atia? Na niguo njugire gitugicokeria atiriri. By the way gutire mundu tari wagira karuti kau. That is it. Heria wekora ni waumagara na ni wathi ni wahaso ni uma na igana kana mero ukari. Yes. Taru nonsense ri. Ndekeire gatonye mathabu mahuthu. Ndiramwira umuthi. Ndiramwira atiriri umuthi ri nonsense ri. Mundu wa miaka ri ararihwo matandatu muthenya. Mundu wa miaka ri ena ciana mugwanja. Niguo mutu rauma 250. Mundu ucio arihwo magana mugwanja. Ugu na ciana ici ciake mugwanja ri no yeire mitwiri. That means mundu ucio wi miaka ini ri no agire nginya kuhutia ona idathi. Atindire nigetha amit budget ya gwake ni arathomithia ni arariha nyumba. Mundu uyu muthenya uria erigirire ni mekurihwo ri for amani anyue. Ariambi age guka ni gwatuka mundu wiki ngima akoretwo mwako-ini ndari inukia thimiti no ikaba mundu uruta bushiri no inukie nyama mundu ndari inukia thimiti kana muthanga ciana ikarie mundu ni kwa gutha ihiga na ni mushirika waku nonsense na ni umweterire Sunday oke uge ni wakati wa sadaka ni wakati wa fungu la 10 na mundu matinari hona akoretwo wiki ngima hau mundu uyu ni mahitia mari kwa ngika angigera kanitha-ini yao oige hei mitwiri riria ngarihwo ni ngamicokia to JCM ni kuri andu macokagia mutu na nonsense ndukahenio thiku ici mutu uragirwo nginya ni mundu wina tai watindo kendia insurance ile ya guthiuruka maguru winametie kiratu ni guthukire ni wagire na niwe mundu wa insurance atu agukwaririo kehe mihango ni gutukire ena ciana igirire ndakurira na ena kanitha yao ina ikumbi. Where is the problem? Kanitha ongege ikumbi ni vatoriko munganage Pastor Ben athiana chupa na kanitha yake andu marakoma manyitite ndo na no andu acio renda moke moe iguru mete Ngai mwaminifu. The compassion gospel iracokia ungai uria wari ho wa Kristo na ngorwo ni tukwenda kuhunjia ta Jesu augire we mwene mwanjitikia ni mugeka makiria yakwa. Pastor Ben tutirihire kurikia turarikia no anyita nonsense gutirihana kuga u mundu wothe ukwenda kumwo thutha ni ahunjie kihunjio giatha tiga kwiraga andu ahutu Ngai ni akumatwara murimo mutuire thi gukira visa na Ngai no amarathimire guku to nginya maumagare tiga kwira andu ahutu ni urona nyumba ciao itahitwo nu ugatiga aba wire mundu muhutu uria mukugoca Ngai nyweri muri ahunu aba wire mundu winjaga uria mukwihumba nigetha muthie rugendo aba wire mundu gwitethi mundu tari mwihoko gutiri hindi nonsense ta tondu andu ne itwothe nduri hindi ungira mushirika wina HIV ukira tukehinge no ambe mwire uria kuona ARVs yake na irio tiga kwira mundu wina cancer wihinge tiga kwira mundu muneku maguru uhoro wa maundu meho ndrone muhunjia and I'm so sorry to say this na ndiahunjia ndirahura akirashirika muoe thimu na iguru mbia ni ku mbia ati Ngai enda wikira 300 ha muhurite biacara na Ngai atakiri muganga Ngai atakiri wash ati oya thimu uguo na wakie tawa uyu umurike ati nonsense
instead ya maundu macio ri hunjia compassion ukugia cirika utekung'ang'ana Jesu magwo thutha ni guteithia andu mahune wenda kumutha na andu matige kuria ati JCM ni rahingurwo riu iraruta kwa andu ni mabuataga mundu ramahe gia kuria ona muteti aumagwo thutha ni aria arahunia tuhoere thengiu muno mwirori wa Kameme TV wenda aguraria ukigie pole akoiguire tha we waigua tada ingirira kanitha yanyu ni ndiunjagia kwa ndiunjagia JCM riu acirika kwa ni manyendete uria ndarie no umane atiriri reke itwarie ma tondu Kristo ugire twaria ma ni wega akura andu ukombo-ini uriku uria mari ukombo-ini mundu ni ethomere Maraki 3:10 aigue kuria icunje itwaragwo na riria mutu karehwo kanitha yanyu ndakuthaitha riria mutu karehwo kanitha yanyu ukaririkana kuhoera ukagweta muthuri uria wakire ikumbi ria Ngai niguo ni twagucokeria ngatho mwathani na twagutia ni tondu wa tha ciaku na wega waku wogire twaragie manigetha mena tukarie gakura andu aku ukombo-ini Ngai twaguthaitho turathime na makiria wongerere ngoro citu hinya wa kuiguanira tha riria hinya wa kuiguanira tha ukaihura ngoro-ini cia andu niguo mundu gacokerera andu na riria mundu gacokerera andu ni magakwenda muno ni tondu ni wakobio we ngoro yaku yari ya kuiguanira tha na guteithia andu Kristo cokia ngoro ya kuiguanira tha in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thegio muno makiria ni twacokia ngatho hau no tugitiria kana tugikinyia gaturumo ga ikereka riri mwirori wako kakioka ati ni wakorwo wikinyita undu umwe kana ungi mwihoko wakwa ni ati tuikare tugikofagia uria Kristo angienda tuikare kuringana na uria agiikarite tuko tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ria nyungu ya Rikiratha twariri icio cia muthenya wa umuthi tunya chef kuma kura mwena wa Ramsha Vibes tukae guthie haraya turacokerie na nyungu ya Rikiratha.